Good, thank you. Rathi na mbere na kwirorera Inoro rucini twina Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, mũmbunge wa gũthurwo na Jubilee kuma itũra rĩa Mathĩra rĩrĩa rĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. Na nĩ tũkũrĩtio kĩũria kĩgiĩ thitima kũrĩa Gĩtũndũti, Mheshimiwa, korwo no ũcokie kĩu nĩgetha thiĩ na mbere na gũthomera ingĩ. Thank you, Kagethe. Thitima to Gĩtũndũti peke yake. Mathĩra twĩna kĩndũ gĩtagwo 82% connectivity, no tũtigarĩtie gĩcunjĩ gĩa 18 harĩ igana na Gĩtũndũti kũrĩ kũndũ kũmwe. Maũndũ macio no tũratindĩka na nokĩo igua ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ no nginya ũrĩkomba kanyamũ tondũ andũ no marenda kuonana thitima. Nĩ tũtindĩkĩte thitima ya kũrĩa Kĩangui, Kĩangoma, transformer nĩ njĩkĩre, kũrĩa Karinga-inĩ Gacũĩro nĩ njĩkĩre, kũndũ gũgwĩtwo Kĩhari transformer nĩ ĩrokire, kũndũ gũgwĩtwo Gĩkĩrĩri wĩra nĩ ũrathiĩ na mbere, kũndũ gũgwĩtwo Mĩoro wĩra nĩ ũkwanjĩrĩria, na andũ arĩa othe matarĩ na thitima nĩ ndũmanĩte na marĩtwa mao makoyo na no ndĩrang'ang'ana no ciage gwĩkĩrwo rũciũ kana oke, no kahinda gaka tũthiĩte gatigarĩte rĩ, no tũkũgeria gũkaba. Haya, hena mũndũ ũretwo Mwangi kuma Kamũgũ, ndikana Kamũgũ nĩ Mathĩra, arauga atĩrĩrĩ, itũra rĩa Kamũgũ Gathũi-inĩ igoka mwaka ũrĩkũ? Nĩ icio waigua nĩ maũndũ mau nĩ megwĩkĩka o na ihenya. No harĩ mũndũ ũngĩ nake ũroria atĩrĩrĩ, twakorwo na bara rĩ, tũkorwo na maĩ na thitima rĩ, nĩ ciakĩ angĩkorwo mũhuko ndũrĩ kĩndũ? Hau nĩho ndĩkang'ethe. Tũrauga atĩrĩrĩ, nĩ ma maũndũ macio no tũreka, no tũgerie, na nĩguo ndoria mamĩnĩsta maya maitũ erĩ, mũndũ ũgwĩtwo Munya na Kĩũnjũrĩ, metĩkĩre moke, maranĩrie na arĩmi, maranĩrie na mbunge arĩa marĩ icigo-inĩ iria irĩmagwo macani na kahũa na iria, tũmenye nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ, tũmenye ũrĩa tũgwĩka, tũcokerie andũ aitũ kahũa kao, tũmacokerie macani mao, tũmacokerie iria rĩao, tũcokerie athuri gĩtĩo kĩao, Kang'ethe, tondũ mũthuri agĩaga gĩtĩo ena kĩndũ mũhuko. Nĩguo. Kaũndũ kau niĩ hau nĩho ndĩ, na nĩkĩo ndĩrauga tũtikareherwo maũndũ mangĩ. Agenda itũ rĩ, ĩkorwo nĩ ĩyo. He mũndũ ũrauga tũrĩ ahũtu Kamau, na njĩtagwo Mwangi, na njũragia atĩrĩrĩ, mũkoretwo kũ gũgĩthũka? Tondũ atongoria a gũkũ Gĩkũyũ-inĩ mũkaga rĩrĩa gũthũkire biũ. Na maũndũ maya mheshimiwa, ngwĩciria tondũ we nĩ ũinũkaga kaingĩ rĩ, nĩ ũiguaga. Mwagaga o mbere nĩkĩ? Nĩ ũĩ yendaga kũgũthwo ĩrĩ hiũ? Cuma. Rĩu inyuĩ nĩ mũkiraga, nĩguo Mwangi aroiga. Nĩkĩo igua ngiuga atĩrĩ, Mũgoka ndagĩka ya mũico nĩkĩo igua gwathũka. ngiuga atĩrĩ, Kang'ethe, ndĩroria atongoria aitũ na Jubilee itũ tũcoke agenda citũ. Na agenda citũ nĩ cio andũ acio marauga. Haya. Ici ingĩ irarehirwo tũtigane nacio. Nĩguo, nĩguo. Tũcoke agenda-inĩ cia andũ aitũ, ũrĩa makũgĩa na kĩndũ mũhuko, ũrĩa maũndũ mao makwagĩra. Njĩtagwo Chairman Ngigĩ kuma kwa Michael, for sure ithuĩ twathurire Jubilee na kuma hĩndĩ ya handshake nĩguo kwambĩrĩria gũthũka. Mbere ya handshake Kamau kwarĩ kwega, nĩguo aranjĩra mũndũ ũgwĩtwo Chairman Ngigĩ kuma kwa Michael. Mathĩna maya mothe marehwo nĩ mũndũ ũcio wĩtagwo handshake. Harĩ na mũndũ ũngĩ ũrenda kũmenya atĩrĩrĩ, kana inyuĩ ambunge arĩa mũkoragwo mũkĩoneka mwĩ mwena wa Ruto nĩ mwendagĩrio guoya nĩ thirikari? Ithuĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtwenderia guoya no Jehova ũrĩa ũrĩ igũrũ na andũ arĩa matũthurĩte. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ithuĩ ũngĩtwĩra ũndũ Kang'ethe. Niĩ ndĩtigĩrĩte Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ na andũ a Mathĩra. Acio no mangĩnjĩra ũndũ. Ithuĩ tũrũgamaga na kĩhoto na ũma. Na ithuĩ tũtirĩkoragwo atĩ mwena wa Ruto kana wa, tũkoragwo mwena wa Uhuru na Ruto na Jubilee. Na nĩguo tũrauga atĩrĩ Kang'ethe na nĩngũcokera. Nĩ ngũria atongoria aitũ nĩ tũcoke agenda itũ ya Jubilee ya gũteithia andũ, ya kũrutĩra andũ wĩra, ya kũhakikisha nĩ magĩa kĩndũ mũhuko. Agenda ici ingĩ ciarehirwo nĩ andũ aya mokire rĩ, tũtigane nacio, tũcoke agenda itũ ĩrĩa yarĩ itũ ya Jubilee. Haya, nĩguo. Na tũngĩcoka agenda, tondũ term itũ ya mbere nĩ yathiĩte wega mũno na gũtiarĩ inegene rĩrĩ inene ũũ. Term ĩno ya kerĩ twareherwo agenda icio ciokire rĩ, nĩ ũrona tũkĩanjia kũra raini. Reke tũcoke, tũticereirwo, tũcokie rũĩ mũkaro, tũcoke agenda itũ ya Jubilee. Thengiũ mheshimiwa. He mũndũ wanjĩra haha atĩrĩrĩ, Kamau ground nĩ kũru mũno. Maica nĩ maritũhire. Ti kwega. Na nĩ ũhoro wa ma. Ũngĩrora iria rĩkoragwo na au, ũngĩrora bengi cina au, ndigũkĩria hau. No arauga ground nĩ nditũ. Agenda ya Raila tiyo ĩtũmĩte tũhare. Na ufisadi nĩguo watumania. Na kũrerwo atĩ mambo bado. Ungumania nĩguo ũninĩte bũrũri, ti agenda cia Raila. Hau atĩa mheshimiwa? Niĩ njuge atĩrĩrĩ Kang'ethe, hĩndĩ ciothe ũngĩgoka gũkũ gũtangatha thaa iria ũkaga rĩ, ũkaga thaa cigana? Ũtukũ mathaa kenda. Thaa kenda. Ũngĩgacenjia ruti rĩ, ũrore Kĩbĩra rĩ, ndũgatangatha. Ĩĩ, tondũ studio itirĩ Ikara ikara raini-inĩ yaku ĩrĩa yaku, na raini yaku nĩ gũka gũkũmemerekia. Rĩrĩa ũkauma raini ĩno Kang'ethe ũthiĩ ĩngĩ rĩ, maũndũ maku nĩ makahĩngĩcana. Nĩguo. Reke tũcoke agenda itũ ya kũruta wĩra, ya gũteithia arĩmi aitũ, ya kũhang'ĩra andũ aitũ, Tutige kureherwo agenda ĩtarĩ itũ. Good. Kũrĩa Mathĩra rĩ, he kũndũ gwĩtagwo Rĩtĩti. Ũtanakinya Rĩtĩti ũhĩtũkaga, nĩ kĩũria gĩkũrĩtio tene mũno, ndĩragĩria kũririkana itũra rĩu ũrĩa rĩtagwo. Kĩriko kana gĩa gatika? Ta gweta hakũngĩ. Ngandu. Aca. Harĩ Ngandu, harĩ Rĩtĩti, harĩ Kĩriko, harĩ Tumutumu, harĩ gĩa gatika, harĩ kĩa Njogu. Kĩawa, Kĩawarigi. Kĩawarigi. One ĩĩ. Kĩawarigi. Kĩawarigi nĩ kuanga na Rũthagati, anga barabara ciĩkĩte atĩa? Ĩĩ. He barabara igĩrĩ. Harĩ barabara cia rami. Barabara ĩyo ya kuma gĩa gatika gũthiĩ State Lodge ĩthũkĩte harĩa ndemu-inĩ, na ĩna mbeca, nĩ tũkũmĩthondeka. He barabara njũĩ ĩthũkĩte mũno kuma Rũthagati nginya Kĩawarigi. One nĩyo ĩyo. Ĩtagwo ya Ruro. Yes, nĩyo ĩyo. Barabara ĩyo ndĩna mbeca, nĩ ngũmĩkĩra maramu. He barabara ĩngĩ yumĩte Rũthagati ĩgokĩra Pemuga, ĩgoka nginya kwa General China, na nĩ tũkũmĩkĩra maramu. Andũ cia Rũthagati ngwenda kũmera atĩrĩrĩ, na andũ a Kĩawarigi, maũndũ mao nĩ bangĩte na nĩ mega. Na bara icio ngũkorwo ngĩcithondeka hĩndĩ ya January, na ndĩna mbeca, na nĩ niĩ mwene ngũka kũruta wĩra ũcio na andũ, na ngũtũra kũu thikũ 45. Ngoka Mathĩra kuma mweri 15 December, njikare nginya mweri 31 January. Igĩrĩ. Ciumia ithathatũ. Ciumia ithathatũ. Ciumia ithathatũ. Gĩcagi. Gĩcagi, njake barabara Ndũgũthiĩ icio. Holiday? Aca. Ngakorwo ngĩruta wĩra, njake barabara icio ciothe cia kũndũ gwĩtagwo wodi ya Iria-inĩ na wodi ya Karati na Ruro, na icio cia Kĩrĩmũkũyũ. Njoke maĩ maitũ ma Kĩrĩmũkũyũ na Rũgũrũ na Konyũ mothe nĩ ngũkorwo ngĩthiĩ na mbere namo. Ndemu nĩ ĩranjirie kwenjwo, mĩberethi nĩ ĩrenjwo. Rĩu ngũkorwo ngĩthiũrũrũka matũra gũcheka atĩ o mũndũ o mũndũ nĩ arekĩrĩrwo maĩ. Atĩrĩrĩ, nĩguo thengiũ wagwa wĩna mbeca na nĩ wega. Nĩ mũheaga andũ a kũu mawĩra? Ĩ, mũno. Nĩgetha nao magakĩona kĩndũ. Mũno. Tondũ Mũno. Rĩu Ta rĩu rĩ, ta rĩu Kang'ethe tũthiaga Ibarũa hau ũguo. Twahe contractor rĩ, na nĩ moĩ, twahe contractor rĩ, agaita mahiga kwaragania rĩ, rori ĩmwe nĩ ciringi magana macio 600. Yaraganio nĩ anake. Na mũthenya rĩ, rĩrĩa tũrathondekire na kũu Rũgũrũ na Kĩrĩmũkũyũ rĩ, gũtirĩ mwanake ũtainũkaga na ngiri. Kwanyu nĩ mũrĩhaga wega. Ĩĩ, tũrĩhaga. Kwaragania rori ĩmwe magana 600. Macio na kwaraganio nĩ anake nĩ ta kũbucia kwa ritho. Gwitũ anga nĩ Makanyitana na thutha wa ndagĩka 5 rĩ rĩrĩ magaeterera ĩngĩ yũke. Rĩu rĩ, Kwanyu mũrĩhaga. Kaũndũ kau mbeca nĩ tũkũhũthĩra, nĩ tũgũkorwo na mirioni ta 90 cia gũita maramu. Harĩ mbeca icio rĩ, mirioni ta 25 rĩ, igũtigwo kũu kũrĩ andũ, Citigĩrwo andũ. Nĩgetha andũ makĩone kĩndũ ona mĩciĩ yao kĩnunge gĩtũngũrũ. Kwanyu nĩ mũrĩhaga wega, 600 rori. Ĩĩ, njeci njeci no nginya rũme kĩndũ. Gwitũ ndikaga nĩ 150. Haya, he mũndũ ũrauga Kamau Gatũndũ tũtirona ũndũ wĩkĩtwo, no we wĩ wa Mathĩra, no arauga atĩrĩrĩ, ũguo mheshimiwa Kuria araugire nĩguo Gatũndũ gũtionekete ũndũ andũ mekĩirwo. Toria mheshimiwa atĩrĩrĩ, njĩtagwo David, toria mheshimiwa kana nĩ tũrĩ kĩgĩna gĩa constituency gĩa gũteithĩrĩria talents, andũ arĩa marĩ na iheo kuma Mathĩra, tondũ nĩ tũkwenda tũthondeke mawĩra kũhĩtũkĩra kũhũthĩra talents ta wĩini, mathako ma ngerekano na kĩ maũndũ ta macio, kana nĩ kũrĩ mbeca cia mũthemba ũcio tũkĩrĩkia? Ngwenda kwĩra anake acio mena talent, nĩ tũramakĩra kĩndũ kĩretwo Mathĩra Youth Empowerment Center harĩa Karĩndũndũ, ĩrĩa tũkwanjĩrĩria mweri wa Dithemba, na nĩ tũgũkorwo tũgĩaka studio ya mũndũ wothe wĩna kĩheo kĩa ũini rĩ, tũkamũrekondera nyĩmbo ciake, akahota kwendia. Nĩ tũgũkorwo na maũndũ maingĩ mũno kũu ma talent, na koguo twĩna kĩgĩna kĩu na nĩ tũgũkorwo tũgĩteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ. Thengiũ mheshimiwa, ambe ũrũgamĩre hau, twambe tũguthũke ĩmwe kwa ĩmwe nginya itũũra-inĩ rĩa Kĩbĩra, kũrĩa gĩthurano kĩnini kĩa ũmbunge kĩrathiĩ na mbere, kũrĩa andĩkĩtwo a mohoro marĩ Mace Wadi wa Mũrĩithi, arĩ gũkũ Kĩbĩra, ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Harun Njoroge wa Maina. Angĩkorwo Mace Wadi wa Mũrĩithi nĩ ũranjigua, twĩre wĩ Kĩbĩra ha na nĩkĩĩ hihi kĩrathiĩ na mbere gĩthurano-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩambĩrĩirie rũcinĩ. Mace, ndĩrenda twaranĩrie na Mace Wadi wa Mũrĩithi ũrĩa wĩ gũkũ Kĩbĩra, o tũkĩonaga mbica cia gĩthurano kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. TV-inĩ yaku nĩ ũrona thigari nĩ nyingĩ mũno nĩ tondũ wa kũiga ũgitĩri mũthenya wa ũmũthĩ gĩthurano gĩgĩthiĩ na mbere gũkũ Kĩbĩra, kũrĩa makĩria ma andũ 20 maretha gũthurwo, kana o mũndũ aracaria gũthurwo arĩ ta mũmbunge. Ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩ we Mace Wadi wa Mũrĩithi. Mwĩroreri, ici nĩ mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe ũrona cia ũrĩa kũrathiĩ na mbere kũndũ kũretwo Mashimoni. Kibira gũkũ Nairobi kũrĩa gĩthurano kĩrathiĩ na mbere kũrĩa kwĩna makĩria ma aikia a kura 118,000 na ngahe mũndũ wanyitwo nĩ borithi. Ĩ nĩ ma ũcio nĩ kũnyitwo anyitwo na nĩ aikio ngari-inĩ ya borithi, na kũratuĩka atĩ mũndũ ũcio akorerwo akĩhakana kana akĩheana mbeca nĩgetha aikia a kura maikie kura mwena ũrĩa ũraigĩrĩra kana mwena ũrĩa mbeca ciroima. Ũcio nĩ ahurio na nĩ egũgĩcemania na watho nĩ kuga atĩa. Tũtiramenya nĩ wa mwena ũrĩkũ kana atũmĩtwo nũ kana nĩ wa kĩama kĩrĩkũ, tondũ ciama nĩ nyingĩ gũkũ cirũgamĩtie andũ maretha gũgĩthurwo mũmbunge wa Kibira. Ndimenyithĩtio nũ ũcio na nĩ wa mwena ũrĩkũ, no nĩ mũndũ wanyitwo na rĩu ũcio nĩ agĩkuo nĩ borithi akĩgeria kũhakana. Mercy Wandia wa Mũrĩithi, akorwo nĩ ũranjigua no woerere. He njamba yakuo hau yakorererwo ĩkĩruta manoti gĩthurano-inĩ, akĩgeria kũhaka andũ nĩgetha maikie kura mwena ũyũ, nĩ ũcio nĩ akuo nĩ ngari ya borithi. Anga thikũ ici thigari cina tũkari twega mũno twa wĩra, goka mĩtũkĩ na akuo. Mercy Wandia wa Mũrĩithi, akorwo nĩ ũranjigua oerera. Kamau waka Mwĩroreri, ici nĩ mbica Kamau? cia kwa ĩmwe kuma kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Kibera. Tũrakwamũkĩra Thigari nĩ nyingĩ kuma mũno nĩ mwena tondũ wa wa kwaga Lindi ũgitĩri. Squatters, na gũkũ nĩ thogothogo ĩrathiĩ na mbere thutha wa mũndũrũme ũmwe ũrĩa kũratuĩka akorwo kana kũrerĩkana auma raini-inĩ akĩbaka andũ kana kũmabe mbeca na nĩguo makorwo magĩikĩria kura mũndũ ũrĩa we angĩkorwo akĩenda. Na toguo ũrona nĩ atĩ gũkũ andũ thogothogo ĩrĩa ĩ mwena ũyũ nĩ nyingĩ na andũ nĩ maingĩhĩte biũ, na nĩguo tondũ nĩ ũndũ ũtekwĩrĩgĩrĩirwo kana o ũrĩa kũragĩtuĩkaga atĩ maobithaa ma ũgitĩri me maitho nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ũndũ wothe nĩ wathiĩ o ta ũrĩa kũrabangĩtwo. Na mwena ũyũ nĩ ũrona atĩ kĩthurano nĩ kĩamba kwamba gũtithio vanini nĩ ũndũ wa thogothogo ĩyo yuma kuo ya mũndũ ũcio kũragĩtuĩka atĩ auma raini-inĩ akĩbe andũ mbeca, na ona nĩ nĩ toguo ona nĩ akorwo akĩtharwo nĩ maobithaa ma borithi magĩkorwo makĩmũingĩria ngari-inĩ tondũ nĩ egwetereirwo na njĩra nene nĩ mũingĩ. Na ona no tuge nĩ amba kũbutio mbara nĩ aikari ma gũkũ, tondũ aikari ma Kibera ũndũ ũrĩa marauga nĩ atĩ marenda kĩthurano kĩa thayũ na marenda kĩthurano gĩtarĩ na ũbakani, kĩthurano gĩtarenda gũte mũndũ ũroka kũingĩrĩra, na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ athogotha thayũ wa aikari. Macio nĩmo maũndũ marĩa marathiĩ na mbere mwena wa Lindi gũkũ kũrĩa twambĩte hema kana twambĩte kambĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakũretera ũndũ wothe ũrĩa ũrathiĩ na mbere, na nĩ twatigĩrĩra atĩ mwĩroreri wa Inooro TV nĩ amenya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere mwena wa Kibera. Wa Kibera, ririkana atĩ mwena wa Kibera nĩkuo kĩthurano gĩkĩ kĩa mwaka ũyũ nĩ gĩkoretwo no ũrugarĩ, ũrugarĩ mũnene, kuona atongoria kuma thirikari-inĩ nĩ makoretwo makĩingĩrĩra kana nĩ makoretwo makĩrete atongoria o mũndũ akĩnyita guoko mũrũĩrĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge mwena wa Kibera ũrĩa angĩenda. Nĩ tuonete Raila Odinga agĩũka mwena ũyũ, nĩ tuonete William Ruto agĩũka mwena ũyũ, ona atongoria angĩ nĩ tuonete Musalia Mudavadi agĩũka mwena ũyũ. Nĩ tuonete atongoria arĩa maranyita kana mara marenda arĩa mararũĩrĩra iturwa ici makorwo makĩiyũkia gĩturwa gĩkĩ. Na toguo ũrona nĩ atĩ kĩthurano ithaa-inĩ rĩrĩ nĩ kĩamba mwena wa Mashimoni Squatters gũkũ nĩ wadi-inĩ ya Lindi, nĩ kĩamba kwamba nĩ ta kwamba kũrũgama ũguo kana kũgĩa na kĩagago nĩ ũndũ wa maũndũ macio maraumĩra. Na nĩ tuma na atongoria matiganĩte, atongoria tũkwarĩtie namo, nĩ tũkwarĩtie kuma na mũmbunge wa Kimilili Didmas Balala Barasa, sorry, auma mwena ũyũ nĩ aikirie kura na agĩcoka kũthiĩ, na ũndũ ũcio wagĩcoka kumĩra thutha-inĩ, na rĩu mũingĩ noguo ũrangĩkĩũrio ũthiĩ na mbere na mũtaratara wa gũikia kura, na gũkĩbokwo atĩ o ũrĩa mathaa mathiĩte, o ũrĩa mũthenya ũgũkorwo ũkĩthiaga na mbere, maũndũ nĩ megũkĩthiĩ makĩagĩraga kana mũingĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩumĩragia, na aingĩ magakĩboka atĩ ũndũ ta ũyũ ũrĩa wa gũkorwo ũkĩoneka mũthenya wa ũmũthĩ kana kĩroko kĩa ũmũthĩ mwena wa Lindi Mashimoni Squatters ũtĩgũkorwo ũkĩoneka rĩngĩ. Kamau. Thengiũ, thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Macewadi wa Mũrĩithi ĩmwe kwa ĩmwe ũgĩtũhe ndeto icio cia gĩthurano kuma kũrĩa Kĩbĩra. Thengiũ wagĩa na ũndũ ũngĩ nĩ tũkwaranĩria na njĩra ĩngĩ nĩgetha ũgĩtũmenyithie. Ũguo nĩguo maũndũ maikaire kũrĩa itũra rĩa Kĩbĩra kũrĩa andũ makĩria ma 100,000 marokire gũthurana kana nĩgetha mathure ũmwe wa andũ 24 atuĩke mũmbunge wao. Na nĩ tuona he njamba ya hurio kana he mũndũ wanyitwo yakorererwo akĩhakana. Ũhoro ũcio wa kũhakana ti ũhoro mwega mheshimiwa Rigathi. No ti ũhoro mwega tondũ andũ nĩ mararĩ na kahinda ga gwĩka campaign na nĩ ndĩrakena ndona thigari iria ciĩtĩtwo Kĩbĩra na wĩra ũcio iraruta nĩ mwega. Reke andũ a Kĩbĩra maheo mweke mathure mũndũ ũrĩa makwenda tondũ mũico-inĩ wa ũhoro rĩ, ũhoro ũyũ wothe wathira andũ othe magũthiĩ andũ a Kĩbĩra matigwo na mũndũ wao. Andũ aya othe maratindaga kũu gũtirĩ ũhoro na kũndũ kũrĩkũ kũu. Koguo andũ a Kĩbĩra ngwenda kũmera atĩrĩrĩ, magerie mũno macarie mũtongoria wĩna ũigĩrĩrĩki, mũtongoria ũrĩa onekaga, mũtongoria ũrĩa maceragĩra, mũtongoria ũkũmarutĩra wĩra. Nĩguo nĩguo. Ngaĩ ĩno ĩngĩ yothe ya andũ aya tũihũrĩte kũu rĩ, ona nĩ tondũ no ngũthiĩ kuo rĩ, nĩ ũkanyona kuo rĩngĩ. Gũthiĩ ũmũthĩ kumanagia hau ndũkanjigua Kĩbĩra rĩngĩ. Koguo rĩ, mamenye atĩrĩrĩ, gĩthurano gĩkĩ nĩ kĩao, methurĩre mũtongoria wao ũrĩa ũrĩmarutagĩra wĩra, ũrĩa marĩkinyagĩra, ũrĩa marĩonaga. Kotangĩreka ke gĩthurano kĩao ĩ ũtegũthiĩ kuo. No gũkĩrorera. Na ningĩ Kang'ethe ona gũkenia maitho rĩ, ithe to kwega. Na ningĩ tondũ tũrĩ gũkũ Nairobi tondũ ndauma haha tũtikĩrĩ o gũkũ. Ningĩ tondũ no kĩũndũ kĩnene nĩ kĩega mũno mũno rĩ, no wega tũkĩrore ũrĩa kĩrathiĩ. No mũico-inĩ wa ũhoro gũgĩkinya hwaĩ-inĩ kĩarĩkia gũtangathwo nginya gĩthurano kĩu kĩngĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ makona kũndũ kũrĩkũ kũndũ kũu nĩ mathiĩ marute wĩra. Thengiũ mheshimiwa, tindia wega, thengiũ mũno, no ũrĩũka rĩngĩ nĩgetha tũtenderie makĩria cia gwaku Nyĩrĩ. Ũcio nĩ mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua. Reke nderetio tũmĩkinyie hau nĩ ũndũ wa ũrĩa ithaa rĩthiĩte nĩgetha nake Man Kamuri oke harĩa aringithie nyĩmbo cigana ũna na tũmũmenye makĩria. Thutha ũcio nĩ tũkuona live Njoroge wa Gĩthĩnji agĩkandwo. Gũkandwo nĩ kũmoywo nĩ megũkorwo na Dr. Eunice Jerry magĩtũthomithia bata wa gũkandwo kana kũmoywo. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, kĩndũ thũire no mehemehe.